tukiuma hau tucoka thiini wa ngatheti-inĩ citũ ndagĩka ici igĩrĩ ndĩ nacio twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ Court of Appeal kana igoti rĩa gũcokia cira riko o tũrĩrwo hau karatathi ka Daily Nation harĩ rũgongo ũmũthĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtua ũhoro wĩgiĩ ũrutia wa wĩra wa New Health Plan. Ndeto ĩno ndĩramĩona nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno karatathi ka namba 7 na ĩno no ũndũ ũngĩ ũrĩa mũno president akoretwo akĩmũrĩka mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ũrũmbĩte kũrũgamio nĩ igoti. Na rĩu ngwĩciria mũkenya wothe nĩ etereire akĩone itua rĩa igoti rĩgũkorwo rĩhana atĩa na makĩria ihinda rĩrĩ maũndũ mothe makĩrorereirio maitho mothe me harĩ ũiguano wa igoti na mwena wa executive. Na niĩ he kaũndũ ndĩraragia na mũndũ ũmwe ira tũkorania atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa mĩario ĩno ĩrerwo nĩ gwĩkĩka rĩ kwaga gũkorwo mĩario ĩno already nĩ ĩkĩkĩte na rĩu reke tũgĩeterere tuone igoti Court of Appeal ũrĩa gũtua na ũrĩa megũgĩtarĩria itua rĩao. No niĩ ũrĩa ingĩmathaitha matue itua kũringana na kihoto haria kiri na kihoto kiunaga utamugete niguo tugukorwo tukimurika kana mutaratara ni ukorwo kana ban kana watho uria warutitwo wa kugiria urutia wa wira wa Social Health Insurance Fund kana ni gukorwo ugikieherio thiini wa Daily Nation the Standard tukiinikiriria ndona ndeka imwe irario horo wigie ciuria thutha wa TSC gukorwo ikiheria arutani 17 ndwe aciari marakoretwo muga atiri thukuru ici cito ni igoirwo muno makiria riu nginya murutani uria maratigirie ikuria ireto Isongo ni Isongo Isinyo kana Iso ni Isongo Secondary School riu ni kureka Kamega leo ni maraheririo othe na uri maranegena marauga Ngai o kaundu kanini ugo atuma mutuhereria arutani othe niguo riu kaundu kau ni ikinya riu kuringana na niĩ ri ngwĩciria ni ikinya riega na ti ikinya riuru guku ni kwa mũmbunge uyu ugwitwo Salasia uria urahura andu ngundi na makofi na mateke kuria Mumias. Na niĩ wa mbere ũndũ ũrĩa ingĩamba njuge nĩ atĩrĩrĩ wa mbere arutwo aya nĩ ndonire makuĩte mwarimũ ũcio mamũrutĩte matirĩ na mahĩtia mũno to mareka mĩtugo ĩrĩa mũmbunge wao areka na ona ira athiĩ nĩ ndĩronire kũu amaingata na rĩu nguge njue TSC kinya rĩu ĩroire rĩ ti rĩũru mũno tondũ nĩ kĩonereria kũrĩ andũ arĩa angĩ atĩrĩrĩ mũngĩkarutũrũra mwarimu no twĩke ũũ marithiaga othe tondũ ta rĩu rĩ maina tarora situation ĩrĩa rĩrĩ mwarimu angĩrutũrũrwo na ahũrwo mbara kau gatingĩkorwo ya ficha kega koguo tondũ mũndũ mwangĩciria ambia kũgũtha ndũrĩ nĩ kuga othe no age na kĩamĩa kĩmwe ciamĩa ciothe nĩguo mũkugaga akĩrĩ guo koguo mwĩmenyerere wako kwanyu nĩ kwagwo mũmenyerera mũgwĩka no ti kwĩka mũrutani matharau nĩguo rĩu twĩnĩkĩrĩrie tondũ rĩerwo riũa ritũ nĩ rĩinama thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta haha na niĩ maina he kaũndũ ndigwĩciria nĩ wega nyume itaugĩte ũhoro ũyũ wa andũ maroragwo gũkũ Airbnbs njarĩrie mbeũ njĩthĩ na ndĩmere reke twĩrore mũno in as much as nĩ tũrahoya thirikari ĩtũgitĩre reke twĩrore mũno kwĩgita ti guaya na reke tũgerie kũnyihanyihia mĩago raha na rĩngĩ na rĩngĩ kamukoroko tondũ tarĩu nĩ ndĩramenya arutwo a university ka HELB nĩ kambĩtie kũingĩra rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makauga chafua meza atĩ makauga nginya nĩ tũracindana nao babas reke andũ manyihanyihie kĩrĩa ĩno nĩ January andũ matũmĩre mbia wega andũ manyihanyihie raha na makĩria maũndũ mothe no ndĩhoe mbeũ njĩthĩ kaba tũngĩhitha he Ngai tondũ hau noho tũngĩkĩona ũgitĩri ũrĩa mũnene. Thengio mũno na njokeria andũ arĩa othe matwĩrorera ngatho na Ngai amarathime marori magũkumia. Tekio nawe tũgũkwendithĩria ũrĩ magũkumia wacoka kũrĩa gwaitanga mageithie hau nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra mũthia ciĩgiĩ Njoki Mũhũngairũ ikereka rĩrĩ twĩna JM Karanja na nĩgetha twambe twĩkĩrie njokererie na kayũ ka rũrĩrĩ tũgathiĩ kũraya. Thank you. Kameme TV. Cheza
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti ya